Mbeca irĩkũ? Ici. Ũrehe thimũ yakwa. Ena nywĩrĩire ta 800. Nĩguo ndĩrakwĩra mbotware icio. Ũcoke na thimũ kũ? Kwa waedu. Nĩkĩ kĩratũma ũtwĩte ũguo? We thiĩ tauma. Oe, na itarĩuma mam, ngwĩre ma. Maũndũ marĩa ũreka na tũrĩ tũrĩa ũretia na ũrĩa itaronana nĩ ndĩrona no ũkorwo mũrĩ aigana. We. Nĩkĩ ũyũ rĩu? Atĩ kĩ? We ũguo ndĩrakuona no ũkorirwo mũrĩ erĩ. Na niĩ tondũ ndingĩenda kũigua atĩ gũkũ nĩ gũkĩte mwana ũngĩ. Gũke mwana ũngĩ. Waruta kũ ũhoro wa mwana we? Weraria ũhoro wa kĩ? Niĩ ndĩ last born gũkũ. Na kũngĩũka ũngĩ we na mwana ũcio ndamweheria. We ta tauma. Tauma, tauma. Njĩra Ũtinde ũkĩnjĩra niĩ na mwana mwana ũrĩkũ? Ndwakorwo nĩ mamu nĩ mwana ũngĩ ũratũrehera gũkũ. I know I'm the last born in the family. Atĩrĩrĩ. Kana kwĩna ũndũ aramenya ũyũ? Nĩguo ndarigwo. Kana nĩonire Nĩkĩ gĩatũma arie ũguo? Hena ũndũ ara suspect. Ngĩtũrĩte ndĩhithĩte biũ nĩkĩ? Akĩrĩ ithe wa Edu Hena ũndũ ara suspect. Ona agĩtua nĩ mũrebi rĩ. Nĩkĩ ara suspect? Kana Na nĩ kana onire ka document kau agĩthoma. Ah, rĩu nĩ hĩndĩ ũraria we. Tondũ ndangĩaria Ũcio mũndũ nĩ onete ka document tuke atĩa rĩu? Nĩakonete. Ĩĩ no nĩ mũrebi nĩkĩ? Nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmũ control. Akĩrĩ mwana waku na Na nĩguo nĩakũiguaga. emũnua no ũcio ndangĩtũmakia. Ũcio ndangĩmakia ngũmũkirithia ta Na kĩndũ nĩgwĩka atĩrĩrĩ, auga kaũndũ rĩ, ũkũ